Ndukire thayo mutarani witu. Ni ndiye na uru Kairo. Ona maitu muthoni. Ni muthikiriria witu ona mwiroreri uratwirora thiini wa Facebook. Nego. Ni njitagwo Gitau wa Ng'ang'a wa Mathu. Ndi muithiegeni wa bare ya Njano. Na ndi muihwa na mbui a bare ya Mbu. Ndi Mwangi ngaciarwo ni Maina. Ciarirwo kuria Rari muturi wa Kiambu. Ni ndi mwenjeri wa kirera giki kia maitha maitu. Na ndi ndungata ya rurire na njira ya wenjeri na utonyi. Na muthenya wa umuthi ona ni ngwenda kuoya kanya gaka njire muthikiriria na mwiroreri witu etikire tunanire njung'wa o akirutaga wira wake atutegere gutu na nigetha tuhote gukinyukia na turume ciganona na tuikare tugikuranaga ati kirira kana unduire niguo ukombo tondu ungituika ngombo ya mwene nyaga tuike wi ngombo ya Ngai gutire hindi ungiura gutire ukombo mwega ta wa Ngai ona kaba utuike ngombo ya Ngai na ndugatuike ngombo ya mundu tondu gutire hindi ugaconoka na ni ngatho kaba utuike ngombo ya Ngai ukira utuike ngombo ya mundu ni ndomiriri njega rucini rwo muthi tondu kuri andu ingi muno makoragwo kana magituikire ngombo ci andu kana wakorwo we ngombo ya mundu no ndurenda kumenya uria Ngai arenda kuga kana uria Ngai arenda ni wega tugituike ngombo ya mwene nyaga muthoni tutige gutuika ngombo ci andu ni ngatho hindira turikite ha mutarani witu ni twarorire maundu maingi muno meigi uhoro wigi ureri na ni tugithie tukinyukitio guo tugakimenya uhoro wigi ureri mwana uria afatire kurerwo makiria mwana wa Mugikuyu nigetha akure na marungo maria o irungo na ngorio itu kana uhoro witu koretwo wi njuguma njega yumaga ikuriro na ikuriro uria igukura na uria igugicoka ikurwo nigetha igituike njuguma hau niho njuguma njega ikiumaga na mwana mwega nake no ho arauma uria kurerwo no uria eguthie kinyukitio makinya na kurera ni magongona tondu mwana ni tukoretwo tuiguite horo wigi kirira kira koretwo gituhe horo wigi magongona mwana ni arekirwo magongona o wakinya hana kuma ciarwa athiite uguo na twakiona ureri ni uthiite uhagukite muno wakora ciana uri irarero niho twakinyiria ati mwana ni akinya kuoneka hi ni gekurua hena maundu kwendwo karuge mukiro uri ungi gagituika mwanake na gagitige uhi na nikio watwirire haria ni marekagwo meke maundu maingi muno meke uhi ucio muingi muno niguo na nigetha matige uhi ucio na kuria thutha na nigetha makinyukie kinya riu ringi na wakigwa muthoni atwira ni akoretwo akihinyiririkite muno tondu ndarateithio guthie rimo tondu hau niho twakinyirie horo wigi uigiririki ucio wa mundu nigetha akure wega Kairo one ngwenda tugithie na mbere na gukinyukia nigetha tuone muturire wa Mugikuyu uria wakoragwo huana uhoro-ini wigi kurera kwa mwana no mbere ya nyingirite hau ni ngwenda kuga ati Mugikuyu indo ciake acithondekaga kana akaga ire githiururi agoro ni nyumba ni githiururi agoro ni ikumbi ni githiururi maundu maingi muno atua guthondeka gitina nikio njung'wa kana iturwa agathondeka ciothe githiururi philosophy yo kana he mundu urajuririe philosophy ni kuga ati na ni ngwenda kuga kiu ni kiugo itangihota gutariria wega na Gikuyu no hote kuga ciugo igire ithatu nigetha mundu anyiti uria ngoretwo ngenda kuga philosophy tondu aranjiririe ni nguthikagiriria muno na njiguo ukihũthĩra kiugo kiu gia philosophy no ngorio iria haswa ingenda kuga ngihũthĩra kiugo kiu nirenda kuga atiriri mutaratara gitumi kana ugi uria tondu philosophy ni ugi na nikio mundu athoma muno wonaga agituika ati ni aratuika doctor of philosophy ugi uria wa gikiro kia iguru uwenda turari uhoro wa philosophy ya Mugikuyu twaragia ati ugi wa gikiro kia iguru uria wahuthagirwo ni maitha maitu na hau niho hatuma njoke oroho juge ati ugi ucio wa gikiro kia iguru wa maitha maitu na niguo ndireta philosophy ri wa monagia maundu mothe mamekage megithiururi na bata wa gwika maundu mari githiururi ri nigetha mundu ndakanathia turirwo unginyita mbea umekire thiine wa gikabu kinene gigithiururi
ureke ithiururuke tengere no icirie thiete kunene muno no ndiri kundu irio haha githiururini giki githiururini na uguo ni kuga yo ndiri raturirwo ni njira no hangikorwo hena gakona ikinyaga handu igaturirwo ni njira ikona ni yakinya muthia na koguo mugikuyu ekaga maundu mau mothe na akarera mwana amuonetie gwika maundu na njira yo ya githiururi nginya kwamba kiondo na maundu macio mangi ukona kiondo ni gia githiururi gitaruru ni gia githiururi maundu mothe ni ma githiururi nigetha mundu ndagakinyage muico wondu ndagakinye handu aturirwo nake mugikuyu akiruta mwana wake uguo wa kahii kana wa kairitu ri endaga gukinyukithia ugi ucio kana philosophy ya gikuyu ya kuga atiriri kinyi ni ukinyukagio uguo tutikaye gukinyaga muico wondu na tukona ati hau niho muico na tutingikira hau niki giatuma njugi uguo Kairu andu aria mendete unduire ri makirwa na andu aria matarawenda ri aya marera na mutitige gwikira nguo icio mutitige kwaria githungu mutitige gwika o mutitige gutwarithia ngari no uguo tiguo uge wa maitha maitu utarie na bemwe mugeni angiuka arariririe mburi kana arariririe mahiu mega gwaku wina kihoto gia kumwira kwenderie mahiu mau maciarane ona akena kihoto araririra gwaku ri agure maku agaciarithanie na make uguo hindira mugeni okire thiini wa bururi uyu witu wa gikuyu ri kiria arehire ri twina kihoto na twina uigiririki wa kuoya kiria tungionire gikiega kana ni githomo kana ni ungai kana ni nguo ciake kana teknology yothe maundu macio mothe na tuga thiini wa maundu maria muthungu arehire thiini wa rurire rwitu rwa gikuyu kana bururi witu wa gikuyu ri ni arehire kindu gitagwo technology ni arehire kindu gigwitwo technology niyo ya mbere akirehe kindu gigwitwo dini ngai ucio ngai uria mundu ucio no gwacokire gwikigia na mathahu na wona arehe mundu uria ingienda kuga ni mathahu ma ni immoralities kunina migiro iria twari nayo na kumanagia na hau ri ni arehire ugi bali na technology ni arehire githomo nikio twaragia githungu giki twaragia tukahota kwaria githweri tukahota kwandika maundu macio mothe maundu maya mothe manari matatu ni mega undu uria muru no immoralities kana waganu tondu he uria maundu mau mothe mabatie gukorwo mahana riu ndirenda kuga ati ngeri uhoro wa githiururi ndirenda kuga ona ungikorwo ni unduire uyu turaria Kairu ungikuingira muno uremwo ni gwiciria uhote kuma nja ya unduire ucio then ni gukora ukiuga ciana ciaku itigathie cukuru tondu gukaguo ndathomaga tondu ni uriirwo ni unduire ucio ni ugukora ukiuga nduguthie na ngari uguthie maguru ni ugukora ukiuga ndukuhuthira thimu na maundu mau mangi mothe tondu ndu uria ni ukuriire ta njohi na mundu angienda undu muno ri tombo wake ni urega gwiciria nja ya ogwendete na ukarega wendo undu muno ri ni uigua kumena no kaigua kuregana na uria urwina woni wi ngurani nawe no uguo tiguo gikuyu atarie mugikuyu ni ikaraga thi agategera uria ungi gutu na thiini wa indo iria mundu aheaga uria ungi thiini wa muturire Kairu na ni ithano ri kindu kia mbere kiria mundu aheaga uria ungi ni maitho ukahe mundu maitho ukona mundu ni ni arariria wona mundu ni ni arariria ukamutegera gutu uguo ukamuhe gutu wona wahe mundu ucio gutu ugathikiriria no kona uria areka nawe ukamuhe kanua ukamucokaniria indo icio ithatu ri wona mwaheana indo icio ithatu ri na mwana wa mugikuyu akirerwo ni arutagwo muno uhoro wa kuhuthira indo icio cire ithano ndirari uhoro wacio ati tarora wega wone mundu ucio okete atia ta muthikiririe uigua arauga atia taria nake uigua arauga atia indo icio ithatu nicio cia mbere angikorwo ni uteithio mundu ucio arabatara ri ukamuhe guoko ukamunengera uteithio ucio mundu okite na kia uru ri muhe guoko tondu no umuthece na itimu no umuhure na ngundi no umuhure na muti no umugiranie to muhaka umuhure no umugiranie mundu ucio arabatara uteithio ukoya guoko ugahe mundu ucio uteithio mundu ucio arabatara irio ukoya thani ukahe mundu ucio uteithio gwita ukuhe mundu
kindu gia kana gitugi kiu gia kana kia kuhe mundu ri utugi wa kana wa kuhe mundu ni wa guoko na utugi wa guoko kana kindu gia kana gia kuhe guoko ri gikoragwo gigitwo na gikuyu itacokia makinya mau wa moya ni tondu ni wahe mundu indo ici ingi ithatu cia mbere na koguo mwana wothe wa mugikuyu ni arutagwo guo wona mundu oka wa muthikiriria waria nake wa muhe giti koguo irungo ria kana ni riu mwana wothe wa mugikuyu arutagwo kuhe ucio ngi kiu kindu gia kana mundu ucio ungirikia kuona riu haha ni hahitanire ri mbere ya mumano na mundu ucio umuheaga utugi wa gatano mundu ucio ukamuhe kuguru uguo ni kuga ugathengerera mundu ucio nigetha wiyegutanie kana witwithanie kana wehanirirwo na uru koro no twirute uguo maitha maitu matwiraga ri tungiikara turi githiururi ati gutire hindi tungigaikara thi turwe ati tondu mundu aikarite o na agaikara o ungi tondu wona mwakinya ni tondu wa mirugamo yanyu inguranire mundu ni ekuhota kweherera ucio ungi tondu ni ekuhota kumuhe kindu gia gatano kuguo gutire hindi mukarwa na kuguo ri ikukiugaga ati hiti ndingiheo keri uguo angiko mundu egukite we mwenyewe akienda na mutumbuthuko akienda gukunina ri wa muhe kuguru ndagikunina tondu wa mweherera na kuguo mwana wa mugikuyu akarerwo ati tigaga kuoya matharaita na kiugo guthara ni kuoya na ihenya ita ni bara tiga gutengerera bara na indo iria cia bara ri nicio iretwo matharaita tondu kwerwo hwiri nicio tengagira ukarwe agathara athie itaini na koguo gikuyu gitiendaga uguo ona ungioraganire nawe ndungioragirwo tondu hiti ndeheagwo ke tondu uyu kuire uragirwo ni heirwo hiti icoke heo ringi riu tutigwituika ithui turi bare ya hiti tondu uyu ni akuire ario ni hiti uria wamuraga nake mwamuraga mwikiria hiti uguo uteithio kana umithio wa bare ria murarwa ri wina hiti nikio gikuyu ugaga tutingihe hiti keri nitwerwana tondu hiti nio beneficiary nio irona umithio wa bare yo nene mwenayo na inyu muraga ucio ungi na waria moke mamurage uguo inyu othe mukurio ni hiti muninwo thiini wa gikuona totio kwaria uhoro wa hitire tutiraria uhoro wa the literally the haina no hiti ikurugamirira the enemy nguhuthira ciugo ici njuge atiriri thiini wa gikuyu ni kiari na gikuyu kiria twitaga kano gikuyu kiria tungihuthira na githungu tuge pure kikuyu he mitaratara yao ya magongona he uria magongona mekagwo ciana iria ciothe ciaciaragwo thiini wa gikuyu kano he uria ciakinyukithagio wona ciakinya marungoma na he uria marungo mau marugagwo na gikuyu ni giakinyira handu gikianjiriria kugia na ndiru na toria uiguire ndoiga uhoro wa githiururiri mukuyu agetikia ati kinyi ni ukinyukagio na riu in the process ya gukinyukia kinyire gikuyu gikiona ni gikwenda gutiga kurumirira unduire kinyi wa gikuyu na tondu ni mahoretwo mataukite ati okafi andu okafi kana mathai nigetha andu matauke ni andirari uhoro wao ni mari na mitugo yao na ni kuhaniriirie muno na gikuyu ri makianjiriria kurumirira mitugo ya rurire ruo kafi na kiu nikio gikuyu kiria gitagwo kiogambi kana gikuyu giokafi mekaga magongona na njira fulani kwa muhiano ta riu gikuyu kano wona kiahuthira mithako wari nake mukabi ahuthagira mutamaio na oguo mutero agone irua gikuyu gigiikara thiku kenda ri mundu ria mugikuyu urarumirira kirira kia kana mitugo ya giukabiri akaruithia thiku 4 niguo agorwo ni aria marathi kuruithiria ruiri aria mararumirira kirira gia giukabiri makara ndarwanja makaruithiria nja na nikio tukorwo na ritwa karanja
tondu mara ndarwa nja maruitherie hau nja uguo na mundu ucio ti kuga ni mwamumena tondu we ndanathie kuruitheria rui no kumwita mukumwita ritwa ria gukurana ni atia kurekwo uguo gikuyu gigikorwo ni kuri gikuyu kirugamirira uguo na mundu ari mwitikirie aigua ni arahinyiririo ni kirira kia ugikuyu kanori na magongona ma ugikuyu kanori ageka magongona mahutha huthu ma gikuyu kiogambi kana gikuyu gia giukabi uguo gikuyu gitiaturaga gikinyite hamwe ndirari uhoro wa githiururi na kinyi ni ukinyukagio kuguo mwana wa muguku ndareragwo akionagio ati we eyumagie ta ihiga ni areragwo akionaga ungeigua ni wahinyiririka haha ri wi mwitikirie woe ikinya riri ringi na urore kana munyaka waku ni ukuwona thiine wa kurumirira mutugo uyu ungi na kuguo gikoni gia giturire kirumirire maundu macio memeri na gikarumirira mitugo ya gikuyu kana na gikarumirira mitugo ya giukabi o nginya riria kwageire ng'aragu ya ruraya century giuka guteitha gucenjania around 1898 na muthungu hindi ri okire hindi yo niguo kwari ituika na ira muthungu okire akora kwina ng'aragu iyo ri oka agiuka na dini yake ya Gikristiano na wona arikia guka na dini yake ri agicoka agiuka na uteithio tondu akora bururi wina ng'aragu akianjiriria guka kuheana misaada iyo uteithio ri na kuguo gikuyu tondu ni gigwethaga gwa kurira ri gikiingira kiria tungita hura wa gatatu uria twita na githungu the third guild gukigia na andu megukinyukia ona gikuyu maume thiine wa gikuyu kano maume gikuyu giokabi maingire gikuyu kirarumirira mugeni uyu woka makiona ngai ino ya mugeni anga ni oriuriro anga ni oriuriro hakigia na andu mekuhota kurumirira na mugikuyu wa hindi yo ndangiaruire no ni gwakinyira handu makianjiriria gukorwo othe riu ni etikirie no gukinya miaka ya 1920s ri already ni kwagite na bara nene tondu nao thiine wa guild ino ya gatatu ri kana huro uyu wa gatatu kana mwahu wa gatatu wa gikuyu ri uyu urarumirira dini ino ya mugeni uyu woka ri ni arenda kuhinyiriria aya ange marumirire dini yake na hinya ndi kanda hota gutaririria no mugikuyu ekurumagirira uria aretikia na uria arenda kia wega na kwiyendera aria makianjiriria riu kurehe kia hinya kuma ndio miaka ya 1920s ri na tuge wega tondu kwanjiriirie 1909 bara igicoke kirwo muno ringi 1919 na 1929 ri hau ni taho ya gikinyite climax hakiambiriria kugia gucanio uguo kairo gucanio no urona ri ti aira na ndiguthiraga nginya riria mundu akaheo wiyathi uria maithe maitu makoragwo uria kuri ni atiriri mwana wa mugikuyu agikura kairo akoragwo airigiirwo na ruirigo rwetagwo migiro ruirigo rwetagwo migiro ri ni kuonio ndukanagarare o agakura oi ati nie ndiagirirwo ni gwika o no hatiramakania urumagirira huroriku urumagirira witikio riku no inyuothe ni muraiguithaniria mwigikuyu na tutiekaga o na hindi ya gikuyu giatura kirumagirira kirira gia giukabi kana kirira gia gikuyu kano miriguo yo yari imwe o tiga ni ndariganirwo ni kuga ni kwari gikuyu hura wa kana andu aria metagwo gikuyu kia magata na gikuyu kia magata kio geikaraga gitari ruirigo rwa migiro taru kwa muhiano thiine wa gikuyu ni kwari mugiro na no njugio no muthio ni mugiro gukorwo mundu murume agikoma na mundu wanja githaka-ini wari mugiro no thiine wa gikuyu kiu kia magatari uguo niguo mekaga na koguo andu a magata gutire mundu ungetikirire kuhikania nao ni tondu wa thahu uria no hario no gikuyu gitia mateire
mari wao tondu mundu oka no gutherio atheragia gatahikia gatheria kaharukio kuria kungi arenda ni maretikira niao uguo bara ici Kairu urona muthenya wa muthi ti citu cia kimerera cia biliotini o haria kabere ni kuria ciokire na ni ikoretwo iri kuo kahinda karaihu no gukiraniriria ni mwana wa Mugukuyu areragwo akirutagwo gukiririria na niho tukoragwo na uge wa Gikuyu ugaga wina komu wina kaigo wa nyina ati ritho wona ria rirariragia iniuru tiga kwendera muru wa nyukwa uru tondu akirira nawe no uri nyitwo ni maithori mau auga mbunduri koma to murigainie nake niguo ri mwana wa Mugukuyu arerwo maundu mau mothe ri na akionagio uria wothe egwika ri he undu atahithagwo ni onagia ati thiini wa muturire ni guri gitugi kimwe na gitugi kiu ni kio gikuaga itugi ici ingi ciothe ati ona itugi ici ingi ciothe ingihaguka ri gitugi giki ri gitire hindi gikaga gitire hindi gitugi giki gikaga na wona mutumia atua kuhanda mahiga ma riko ri akahe uhoro wa gitugi giki na gitugi giki ri kiahuthagirwo kina rank mwana akarerwo akerwo ni kuri Ngai ati niwe gitugi kiria kinene kia muturire wona twathie thiini wa muciiri na twambe tukiha Ngai uyu niwe kigotho na akerwo kigotho ni githuri kinene no warutaga mwana uhoro wa Ngai kana no wamwona ni gukinyukithia kigotho ni githuri kinene tondu mwana uyu ndoi Ngai ri arutagwo Ngai na ithe arutagwo Ngai na ithe akonio ni githuri kinene nikio wonaga muthuri niwe wi ugotho mwana akirerwo ni ahakaniirwo kuri Ngai wa kahi na kuri athuri nigetha akinyukithio ni Ngai ugotho ni uthinjiri Ngai niguo kuguo wona mwana akura tondu onaga ithe niwe kihotire akonio figa yo hoti ucio ri ni ya ithe akura akinya irungo riu ringi ri mwana ucio akarumirira ithe akona ithe ri agithie kuruta magongona ri he handu hangi there is another supreme being he mundu ungi ithe aragia horo wake no nene na agakora akienda kumenya uyu ungi no uyu ungi na tondu arakurire o ithe niwe munene niwe kigotho ri na araigua ithe akiaria uhoro wa runge githuri kinene ri agakorwo mwana agikura meciria make makimura ni kuri githuri kingi kinene muno gikirite gukira baba nake ithe agagikura onetie mwana ucio o nginya riria mwana agatauka ni kuri Ngai no thiini wa Gikuyu ri he kindu kiria mwana arutagwo wa kahi kana wa kairitu kwaga kuhoya muhianano niguo kwaga kuhoya muhianano na kuoguo Ngai aragirio ta mundu no ndaragirio muti kana githuki kana ng'ombe kana kindu kingi o giothe kuoguo hindi iria Ngai akwaririo ri aragirio kuri kiria mungetheire no tikio mureta Ngai na ndoigo uguo tondu maithe maitu magikura matiugaga Ngai ekirima maruthagiriria utugiru wa kirima kiria na hindi ria marari uhoro wa Ngai wi iguru ri o haria monaga hari iguru ni kirima kuguo mwanake kana muiritu arutitie kuigua uhoro wa Ngai kanini ati Ngai akoragwo iguru wakirora iguru ni kiurona tiga kirima no uhoro wa mwana ucio athie na mbere na gukura oguo ri nieragwo Ngai uyu ri niwe mumbi niwe wombire thi ino yothe niwe mumburi uguo uria wakumbire niwe ugakuruta muhuro wa riua hau niho philosophy ya mumbi mumburi yokire Gikuyu ni oi kana ni hanithanagia Ngai wake na kana kumwita Ngai wa matuini tondu hi ndaragia uhoro wa Ngai wa matuini aca niguo nikiamwitaga Ngai wa kirinyaga nikiamwitaga mwene nyaga tondu maundu ma mothe tutingikura na tutamenyete nyaga ni ndu nyaga ni uiru na weru unginjira kirira kia maruri mau meriri
weru urugamagirira uthingu utheru uiru urugamagirira mawihia kana thahu uguo Ngai niwe ukoragwo ena uhoti iguru wa maundu macio mothe niwe ukuhotithagia na hinde tukwaria uhoro wa Kirinyaga ri twaragia uhoro wa kirima kiri uiru na weru tuhinde tukwaria uhoro wa mwene Nyaga twaragia uhoro wa Ngai ucio ukoragwo na uhoti iguru wa mawega na mauru mau asa mini tondu kirima waikia maitho ni weru na manyaga macio weru na hinde tukwaria uhoro wa large patches kana marema manene ri mau nimo metagwo na Gikuyu manyaga wona twanyihanyihia patches icio pattern iyo ri mau namo magetwo na Gikuyu mara nikio Gikuyu kiaragia uhoro wa kirimara nikio wonaga nginya ungithi kuria Nyeri ni ugukora kundu kuretwo kirimara tondu mara ni pattern cia black and white iria itari nene muno tondu black and white yagia pattern nene tore wonaga ng'ombe ya Fresian ihana kiu mau icio nicio citagwo runyaga na wona cia kaikuruka na wona nyoni yagia na icio ciitagwo na Gikuyu thurio black and white yaingira thiini wa nyoni igetwo thurio wona black and white pattern iyo nene yaingira thiini wa mburi kana ng'ombe ugakora iyo ni yanyiha ni yatuika area mburi ni runyaga kana kirunyaga cia nyiha muno pattern repeat muno ri iyo ni weretwo mara mburi igetwo kimara itura rigetwo kirimara ni undu wa the black and white wona twanyiha muno intensity nyiha muno ri kiu nakio gigetwo njugu nikio tukoragwo Kirinyaga kundu gwitagwo Gicugu nigetha gwitanio na intense pattern kana kaundu karacokerwo muno uiru na weru ni wakuhaniriria muno ugetwo njugu koguo Mugikuyu hindi ria araria uhoro wa indo icio ri imuonagia ungai na koguo mwana wothe wa Mugikuyu ndareragwo akaintroducewo ungai atuika mundu mugima aintroduceagwo na ungai tene muno akarutwo o kahora akarutwo atewe akurire akionaga hena andu angi makoretwo makirizo ni kairo makoiga ati mutumia Mugikuyu ndahoyaga na ningwenda kuga utwiria kana wenjeri uria njikite uguo tiguo hana mutumia Mugikuyu ti kuhoya atahoyaga no mutumia Mugikuyu ihoya riake riari ria kwiiturura na ni turaririe uhoro wa uria mutumia Mugikuyu athiaga kumathithia mwana nigetha oke arugire ciana ici ciake na twire nyungu iria mata na hindi ciothe ni aragiria nyungu koguo thiini wa riko riake ri riko riake ria mutumia na nikio turaugire ritige guthie muthuri hau no tuge iyo niyo altar ya mutumia riko niyo altar ya mutumia koguo hinya uria wothe ukoragwo na mwaki niguo hinya uria ukoragwo na mutumia uguo ni kuga mutumia niwe personality iria hinya muno thiini wa mucii tondu niwe ungihota kuinamania muthuri in fact andu aria mathoma Biblia no mathome ibuku ritagwo ria Thimo 31 undu mutumia witagwo nyina wa Ramweli aririe akira muruwe ati andu anja mana roda athamaki na akiaria athamaki matiagirire kunyuaga njohi nigetha matikerigwo matikage kuima athini ihoto ciao koguo na njira nguhi ndirenda kuga atiriri gutire mundu ungihota gutire mundu murume ono mwe ono ria wonagwo tangigia hia ungihota kugia hinya uria ukoragwo na mundu wanja tondu mundu wanja niwe ucucaga mundu murume akamwatha amwathaga na njira hithanie tondu uria wothe angienda mundu wanja no mundu murume no ahote kuiganira ruhei-ini rwa mundu wanja na ni tondu wa gitumi kiu ri mutumia ndarabatara guthie kwambararia moko make ati etane mutumia arabatara kwaniriria na irathimo icio wona cioka moko-ini ri watia moko macio ri no nginya guthereme uthiaga itawi mundurume ugataha mahio wona warehe urehagira mukagu wona moka akamatungata kuu nikuo gwitagwo kuramata magatherema ungikorwo we nduri na mutumia ukuhota kuramata ona gutahite indo icio ni kuru
urokura kuguo hinya wa mutumia uiganaine na riko nio altar kana nikio kigogona kia ungai kia mutumia uria wothe mutumia era ngai hindi iria haria na tucoke haria heithe witu gikuyu ati hindi iria nyina witu gikuyu ari na ihuria mwana wake wa mbere ri we mwenyewe ni acokire akihota kumba nyungu na nikio mutumia wa mugiku etagwo mumbi wona omba nyungu ri akimiigirira mwaki iguru nayo ikiira nyungu iria wona yaira ri akiarunya akinyitwo ni ruo rwa kugia mwana anyitwo ni ruo rwa kugia mwana ri agiciara mwana kairetu aciara mwana ucio kairetu ri iguru kwari na matu mairo the blue sky koguo ri mwana uria hindi iria onire ni aciarwo ri ni tondu ni twarĩtie ũhoro wa ũrĩa Gĩkũyũ mũthuri okaga kũria no muona uri Gĩkũyũ athie oigire kai mutumia ũyũ wa magegania wanyũmbĩra womba nyũngũ na wanyũmbĩra kana nikio giatuma we etwo Mũmbi nako kana gaka ri nyũngũ nĩ njirũ na matu nĩ mairũ nikio giatumire getwo Wanjirũ tondu wa ũirũ wa nyũngũ na ũirũ wa matu kiu nikio gitumaga mundu ũrĩa wĩtagwo Wanjirũ ri nowe wĩtagwo wa matu Wanjirũ nowe wa matu Wanjirũ nowe wa matu uguo ri ukaruthiriria ukona hinya wothe ri matu ni kuga na iguru ihingure uguo gutire handu ihoya ria mutumia ringihingiririo ringikorwo rinyitaine na nyungu iria niguo kairo ngihiuhia cumari ehiuhaga undu ingi melt kana itike niguo no nyungu gutire undu mwaki ona omwe ungimitwekia nyungu uguo hinya uria ukoragwo na mutumia wa umbiri ni kuga we gutire undu ona omwe angiremwo niguo koguo mutumia etaga ngai na nyungu iyo tondu niwe muhe hinya wa umbi kumba gukorwo kunyitanirwo ni mutumia na ngai kiumbe kiu gutire mundu ungi ukiguaga tiga mutumia uguo mutumia akoragwo aiguite kiumbe kiria makoragwo mena ngwataniro na kiumbe kiria na koguo mutumia is a very complex machine ati nowe tu ukoragwo agikurana mutumia no hote gukwira mwana uria wi thiini wake uria aroiga tondu ni kindu kiumbe na gikiro ki iguru muno ni ngai koguo uhoro wa kuga ati mutumia mugiku ndahoyaga no kuria atokaga king'ang'a-ini gikuyukano no ni mundu urahota kuiguithania na ngai muno ati mutumia mugiku ni iganite arute curu ekire njere-ini aite thiarie na ngai mwana ekurwarite arugame na iguru tondu mundu ucio ni arahota gu communicate ni arahota kunyitana na ngai na kiri araruga uguo mutumia akaiguithania agokiria ngai thamiri ciake na giko kiria areka uguo mutumia kwaria nake na ngai ni kwaria na mawiko ti uria ithuĩ kana muthuri acirugamaga ti ciugo akarugama na nikio ona mutumia hindi ria tuguthathaia kana tugwitana na iguru arume tuoya moko iguru na watumia makaniriria uguo na kire ithuĩ turetia kiragwa heini cia moko-ini ma atumia uguo ti ati ndahoyaga no uria aragia na ngai na maundu maya maciko na magongona macio kuguo mwana wa mugiku akirerwo areragwo connection yake na ngai akimenyaga position yaku na ngai ni iriku ni atia we urikaga agikorwo kwa muhiano na no njurie kiuria giki kairo na ni njui andu aingi muno ni maratwirora na magatuthikiriria mutumia waku agikorwo ena mambura ena kahinda ri twana yurie maita maingi muno tukienjera kirira nima ni guthahathahaga the answer is no ti guthahathahaga na iko ni guthahathahaga ri arikia kahinda kau umwikaga atia nigetha thahuke niguo uguo mundu ucio ni kwiheta ehetaga uguo agiaga kahinda gake ga kwaria na ngai uguo ona ihinda riu ni riake na ngai no ngamukuhiriria no gugucina ngigucina tondu riu ni ihinda riake tugire aragia na mwaki ungihitio mukuhiririe no muhaka gucine tondu riu ni ihinda riake na ngai na onogo ni kairitu karerirwo gakirutagwo ihinda riu ria kinya gaikaraga kiriri
kehete ko nä kahiå å ngä cuha nako hä ndä ä yo kena ngai gä gå kå gera ngero nona arä kie å guo nä guo atuä kaga må ndå wa kawaida no hä ndä ä yo ä auma mwaki ti gå thahä te auma mwaki ndå ngä hutania nake wahutania nake nä kä å rona maå macio koguo må tumia å guo igua ndoiga nä kä å mbe kä å mbä two nä ngai ategå thethå ka akindĩirie na koguo mwana wa mũgũkũ areragwo agĩkũranaga mwana wa kairĩtu no we tondũ wĩ mũirĩtu rĩ tamba wĩtaũkwo wĩũ nĩguo nĩ maũguo wauga nĩ maugaga atĩ nĩ egũkorwo ena nyũngũ arakoroga hariko na arongithia mwana na tiguo gũthoni na harĩ ũndũ ũngĩ areka nĩ tũĩkaine kũ multitask tũrĩ a mwanya niĩ njikaire haha ndĩraigua ta ndacokio kĩrathi gĩa philosophy nĩ wahutia mũno mũtarani ũhoro wĩgiĩ gũtuĩka rational mũndũ gũtua nĩ ũhoro wakora nĩ ũyũ wĩho no we na mwĩcirĩrie waku na reasoning yaku rĩ ũrona nĩ atĩa kwagĩrĩire hau nĩ weka wega nĩ gũtheria tondũ toguo wambĩrĩirie na kũgweta andũ nĩ makoragwo makĩheo ũhoro mũingĩ mũno ona wĩgiĩ ũndũire no ũgakora kũrĩ arĩa maraũnyita na njĩra mwanya mwanya koguo hau nĩ ndakenio nĩwe mũno nĩ gũkorwo ũgĩtheria na kairũ nĩ njũĩ andũ no mararia ndiũka nĩ tũkahota gũthoma cigana ona o tũgĩtwarithagia kamũira tũthiĩ twĩtĩkĩrie mũndũ ũgwĩtwo Nũngari oke athome mohoro hena mũndũ ũranjĩra nĩ nyingĩ nĩ ndũme mũno tũrore cigana ona he mũndũ ũranjĩra hai Msona Kairũ geithia mũtarani nĩ atũheaga ũhoro wega kĩũria gĩakwa nĩ mũirĩtu angĩkorwo nĩ kwĩikaria arĩa ikaragia no nĩ akinya ahike no akue ũrirũ wake mwana agakomagire ngwĩciria topic nĩ rĩra ihohoro wĩgiĩ atĩ kana rĩkuo ũrirũ wake mwana agakomagire ngwĩciria Kairũ mĩaka ĩrĩa tũkoretwo thĩinĩ wa kĩrĩra he ũndũ tũngĩiguithania nawe atĩ maũndũ megiĩ mũciĩ maũndũ megiĩ rũracio na ũthoni mũthiũrũrũkaga no mũkoragwo maũndũ nĩ marenda gũcokana harĩa na kindu kiria kiratuma kũgĩe na maũndũ ma mũthemba ũcio nĩ tondũ ndeto imwe nĩ ciatigire kwaria no nĩkĩo twarahũrĩtwo nĩ Ngai nĩgetha twaragie ndeto icio tũhote gũkinyũkithia andũ maũndũ-inĩ ma megiĩ mĩciĩ itũ ngwĩra mũthikĩrĩria witũ atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ mũirĩtu rĩ atua kũhika aumaga kũrĩa akomaga gĩtagwo kĩrĩrĩ akoima kĩrĩrĩ na wona ahika nĩ gũcoka gũkarutwo thenge ĩtagwo ya gũita mĩaro tondũ itanda cia hĩndĩ ĩyo ndĩgĩciuge ũguo nĩgetha mũthikĩrĩria witũ ataũke rĩ citiarĩ cia gũkuo toguo arakua nĩ mĩaro ũguo nĩ kuga nĩ kĩhanya gĩgũthondeketwo gũkaigwo wega ta ũrĩa onaga kwarĩtwo ta itara nĩguo rĩrakĩagwo rĩgagĩitwo ũguo wothe yerwo nĩ agũita mĩaro nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩkua tondũ ũngĩkua wahuana wakua kĩgongona kĩa mamu wanyu watwara kwĩ mũthuri na kĩndũ kĩrĩa gĩkagwo wona warĩkia kũhika rĩ kwĩ indo iria ũkũheo ũthiĩ nacio kwĩ indo iria wĩtĩkĩrĩtio ũthiĩ nacio na kĩndũ kĩa mbere nĩ nguo na nĩkĩo kũrutagwo mbũri ya nguo kĩndũ gĩa kerĩ nĩ mathaga nĩkĩo kũrutagwo mbũri ya mathaga kĩndũ gĩa gatatũ nĩ kahiũ nĩkĩo gũkuagwo mbũri ya kahiũ na mbũri ya kahiũ ĩkĩrĩra kĩritũ tondũ ĩkoragwo ĩkĩaria ũhoro wa miuho kana tũmiuco nĩ ndemano kana irumi iria mũirĩtu anarumwo nĩ ithe ĩkorwo ũheri wa ũndũ ũrĩkũ wa ũndũ ũcio na nĩkĩeragwo mũirĩtu ndangĩtĩkĩria ngoima cia mũhĩrĩga irĩo atahakĩtwo nĩ ithe na kuoguo rĩ mũirĩtu ũyũ ndangĩkua ũrĩrĩ ũcio tondũ tugire kinyi nĩ ũkinyũkagio koguo nĩ gwakinyire handũ itanda igĩkorwo ũguo ti gwĩhuana na no njuge itegũconoka atĩ ũcio na nĩ mwega ũraria ũhoro wa ũrĩrĩ ũrĩa arakomagĩra ndĩenda twarie ũhoro wa mũirĩtu ũkĩte gũkũ Nairobi akeikaria akandĩkwo wona arĩkia kwandĩkwo rĩ agakombora nyũmba yake makagĩa ndũgũ na mwanake wona magĩa ndũgũ na mwanake rĩ nyũmba ĩyo mũirĩtu ũcio arakomborete gũkũ Nairobi rĩ ti yake nĩ ya nyina tondũ gũkũ Nairobi nĩ extension ya kĩrĩrĩ kĩa nyina angĩgĩa ndũgũ na mwanake rĩ gũtirĩ kĩndũ agĩrĩire gũtwara kwa mwanake ũcio
tondu uma utahe muiritu nduma utahe indo cia nyina muiritu ucio ende agatua kuhika ri indo icio ciothe agirire gucokia kwi nyina uguo riri hindi ria muiritu ucio akomborete guku Nairobi ri na akiri na kanyumba gake ri ni ndi mwanake hihi ni twakiendana nake ndathie guria gwake na ndarakuo kana ndagikorwo ndiragithie kuo ri uguo ndirathie kuria kwa nyina kiriri niguo uguo niguo kuri tondu tareke turothererie na nikio huthagira kiugo philosophy uguo maithe maitu woigaga atiri ati kairo wahikia mutumia waku ri wa mutwara kwi maitu wanyu ri aheagwo nyungu nigetha aheo hinya uria wa kumba nigetha aciare twana tura tugwitanio na mamu wanyu na kiu nikio giatumaga arirwo riri ni mamu wanyu aikare kiriri kia airitu anyu kahinda ga thikũ 4 tuga nĩ thikũ 8 cia kiriro na kumanagia na hau ri agakirio mwaki ni mamu wanyu nigetha aheo hinya na uhoti wa gukurugira na gukumbira ciana niguo riu ri we nae wahikia muiritu oka na nyũngũ ya nyina akumbire ena rutha rwa nyina na arendwo akorwo na rutha rwa mamu wanyu ni twahingicania kiu nikio kiratuma njuge muiritu ucio indo icio ciothe arari na ciatana hika ni cia nyina ti cia ithe ni cia nyina ni ithie kwi nyina we wahikia mukaguo muiritu uria ukumuhikia ri ni aheo nyungu ni maituguo wona moka mamuhe nyungu ri riu ni kuga ni mamuiyukia ni mamwitikira thĩinĩ wakwa nĩ ngatho hena mũndũ ũgwĩtwo Ngure wa Njitha tũranjĩra kũrĩa Iego Kangĩma no kĩrũmĩte Nyambo thiĩ na mbere kĩrĩa kĩu nĩ kĩega mũno mũndũ ũngĩ ũkũnjĩra etagwo Mbũgua kuma kũrĩa Naivasha arauria wasichana wetu wote named na jina la mam wakioleka wanapata mtoto mmoja na wengine wanakosa kabisa vijana after baba wengi ni warevi hawana bibi. Baba alipokea mali ya wasichana wake 4 kabla ya kutolea mam. Punde tu alipeleka mali ya mam na shida za mwili zikaanza hapo. Niwe no akigwa maundu uria makihana he mundu ucio akora Naivasha uria no kaundu kara kigi ciagararu iria kwagarana no cio ni kiagararu na ni ngwenda kuga we to we waciarite tiga kurira iritu aku angĩkorwo mutumia waku ndari ari niguo tondu ngĩtuĩria hau Kairũ nĩ ũkuona mũndũ ũcio nĩ aroga na rĩu tũtige kuga maũndũ marĩa tondu tugire twĩrigagĩrwo nĩ mĩgiro ĩrĩa na mĩgiro ndĩkavĩtwo nĩ party ya wĩtĩkio na korona twĩkiranĩrĩrie o mũndũ etĩkia ũrĩa gwĩtĩkia lakini kĩrĩa gĩtũthiũrũrũkĩirie mĩgiro maũndũ marĩa tũtekaga twĩ Gĩkũyũ rĩ tondu nyonaga ndũrĩrĩ iria ingĩ Kairũ no gwĩkoragwo igwana matirorania ũrĩa wĩtĩkĩtie no wona gwakinya nĩ mawĩtĩki nĩ mĩgiro ya rũrĩrĩ othe wonaga othe nĩ maiguithanĩrie ona wakora mũndũ bishop kana reverend kana archbishop othe ukoigua mauga sisi wanandi tunafanya hivi ukaigua rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ othe nĩ maramenya ũguo na maũndũ mau matingĩtĩkĩra tarĩ kwa mũhiano ũngĩthiĩ ndũrĩrĩ-inĩ imwe ona gũkora nyũngũ nene mũno ya njohi ĩigĩtwo hau gatagatĩ ĩgathikwo na thumu wa mbũri bibi icio cia mbũri ikamĩthikĩrĩra ĩgacoka ĩkaharũkio mĩrica thĩinĩ othe me hau gĩthiũrũrĩ wona wamoria nĩkĩ gĩkĩ magakwĩra nĩ Kairĩ mũirĩtu ũcio nĩ mũirĩtu gathirange nĩ waranyuĩrwo njohi ũguo ũkona nĩ maretĩkĩra gũkinya maũndũ mau mothe na makacoka wona matinda igongona rĩu rũciũ mũndũ agathiĩ kũrĩa athiaga na gũtirĩ mũndũ ũrahĩngwo nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũkuona maita maingĩ ciana ta icio cikĩnyua njohi ihana ũguo ukamenya nyina wao ndanyuĩrĩirwo njohi na we ũngĩthiĩ ũrute njohi thĩinĩ wa thoni ya mbeca rĩ nĩ weka wega tondũ nĩ thamiri ciaku ũrenda gũkenia atĩ ndũrenda njohi no wĩtigĩre ũrĩa Ngai ekaga tondu Ngai nowe watũtuĩte Agĩkũyũ na arĩ na hinya na ũhoti wa gũtũtua ndũrĩrĩ thĩ yothe ĩgĩe rũrĩrĩ rũmwe nĩgetha tũkĩaragia ũndũ ũmwe no Ngai na ũũgĩ wake na itũmi ciake nĩonire atũrange thĩ ĩno yothe atũhe ikonde ciĩ ngũrani na atũhe thiomi ciĩ ngũrani koguo hĩndĩ ĩrĩa tũtuire ũguo rĩ
augire twikagire mukonde Kairu warega mukagu anyuirwo njohi ri then ihe icio ciaku uratua muthoni guo no gacitua thoguo ri ni ikanyua njohi iria mukagu aregire kunyuirwo hindi yo tondu njohi yo turaga mirumaga ri ikarehagwo ni ciana ciaku nigetha igie kirumi koguo weti njohi urumaga ni kirumi mucie waku ninaga eguo tikaga na nikio ciana icio iranyua njohi uririkana ciana icio cituite baba wanyu ugacitua kurio urutite mutumia baba wanyu aciange uguo nikio manyuaga njohi iyo tondu ni mwaregire nyuo na kuria mugicoka mukiaga ciagararu mukiriganirwo ati Ngai witu ni Ngai wa mitaratara na mutaratara ni ati Ngai uria wombite mutwe kiongo niwe wombite ngingo na gutiri undu ungiuka ngingo ikire mutwe koguo ri tondu Ngai ni Ngai wi mutaratara ri reke tukinyukie kuringana na mutaratara ucio tondu ndendaga gutiri undu ungiuka gutuike ati muti ukwambia kuhaicwo na iguru urutagia thi nigetha ukinye gacumbire na mundu nigetha athiaga enyitiriire ndungiuma ruhonge ruru thie ruru koguo ni tondu wa mutaratara ucio ri reke twitikire ati cucu niwe wi mbere hagoka maitu tugicoka gukinya kwi mwana no tutingiambia mwana aca nĩ ngatho ũguo no tuge atiriri migiro hihi nĩyo ndarora nguona migiro nĩyo ĩnyitithanagia mũndũ na Ngai tondu rĩrĩ mũndũ no ũge ndikwenda kũgĩa na migiro ĩno gwĩka ũrĩa ndikwenda hagĩa atĩ gwĩka ũũ harĩ niĩ nĩ mũgiro kana hihi ũngĩkorwo ũtarĩ na mĩgiro rĩ no ũkorwo wĩ hamwe na Ngai ona korwo ndĩrakĩona ithuĩ twĩrorete kwĩhanda tũigue mohoro ngwenda gũkwĩra kiugo gĩkĩ Kairu kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno tondũ nĩ ngoretwo ngĩaddress kĩũria kĩu forum nyingĩ mũno ati mĩgiro na ithuĩ tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩĩkĩrĩra mĩgiro ĩngĩ ĩtarĩ na umithio kwa muhiano no uge ati mundu we na thahu na koguo ndigũikarĩra harĩa egũikarĩire rĩu urenda guthondeka ta Ngai angĩakũmbĩire mathagu ũgeragĩra igũrũ tondu wona ndoima haha rĩngĩ ngũthiĩ na matatũ rĩngĩ ngũthiĩ na ngari ona rĩngĩ ngũthiĩ nyingĩre handũ mũkawa mĩgiro ĩyo yothe wona ndeĩkĩrĩra rĩ ũguo nĩ kuga niĩ no nyũmbĩirwo thĩngĩ koguo mĩgiro yagĩrĩire gũkorwo nĩ mĩgiro ĩna umithio na ĩna ũngai na mĩgiro ĩrakinyũkia ĩna itũmi twĩkagĩre mĩgiro ĩngĩ tondu ni ukuikirira migiro ĩngĩ irabatara Ngai akũmbe rĩngĩ atiga gũtua mũndũ either agĩgũtue mũraika kana agĩgũtue nyoni ũgerage rĩera-inĩ ati ũrĩ ũmbũkaga ũgathiĩ ũkarĩa harĩa ũrarĩa ũgacoka ũkombũka ũgathiĩ harĩa ũkomaga no to nĩ ũrĩtukana na andũ ũguo wothe rĩ tiga kwĩkĩrĩra mĩgiro mĩingĩ tondu wona weĩkĩrĩra mĩgiro mĩingĩ rĩ na mĩgiro nĩkĩo gwetanagwo kĩbata nĩgetha andũ moke marutwo maũndũ marĩa marakanio urakanio undu uria ungigiria ukuhiririe Ngai tondu bata wa migiro ni gugukuhiriria Ngai na kurunga ndukae gutuika muthukia wa ruriri nĩ ngatho na mundu ungi ugwitwo mugo wa mbugu aranjira mutambo-ini muno na nĩ arathii na mbere guthikiriria na tabarĩra na ikamũkenia muno na mundu ugwitwo Ngugi wa Kinuthia aranjira ndĩ mitambo-ini muno na tabarĩra nĩ njega muno he ungi ugwitwo Mũkabi ũmwe aranjira Mũkabi ũmwe kũnjĩraga ndĩmũririkanie atĩ mitambo itũ na mwena ũrĩkũ tũmũririkanie frequency no nĩ njũĩ gũgĩkinya hau nĩ amenyire nĩkũ gũkũ Nairobi rĩ tũmaririkanie nĩ 92.7 nĩguo yes kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Mũrang'a Kĩrĩnyaga manyitithagĩria 103 turuma ithatũ mwena wa Naikuru na kũrĩa mwena wa Nyandarua 93.3 FM arĩa me Mombatha na icigo icio 93.5 kũu nĩkuo matũnyitagĩra wega na kuo kũrĩa mwena wa Eldoret 92.6 FM mwena wa Meru no kuo tũtigĩtie 92.1 mundu angĩgĩkorwo mwena ũcio anyitithĩrie hau nĩ agũtwamũkĩra nĩ ngatho na nĩ nyingĩ mũno gũkũ mwena wa 07021717 nĩ nyingĩ mũno Wilfred Kimani nĩ ndamuona nĩ mũthikĩrĩria wa Jata FM aranjĩra mũtambo-inĩ na agakĩnjĩra njeci ya kũrĩa kwao yothe nĩ ngenu wa Faith wa Shamato nake aranjĩra mũtambo-inĩ anjĩra Kairu na Gĩtaũ mũrĩ thayũ Muiritu na nĩwe irigithathi nĩ aciarĩra riko-inĩ na thutha agacoka gũkua agatiga kahĩĩ gaka karĩ o kanini kahĩĩ gaka no kagimara nĩ kagĩrĩire kũgũra nyina ona akuĩte
kiugo kia mbere kia twagire kuga Kairo hau ni ati tuthambe tuthengie kiugo kugura tuge o ni muiritu aciarira haria riko-ini na aciara mwana wa kahii ti kugura niguo na igongona riu ritire cianda-ini igongona ria kana kau ritire cianda-ini ciako igongona ria kana kau ri cianda-ini cia guka we wako uria nyina wa muiritu uria ithe wa muiritu uria wakua na giko muthuri ucio ndari hori muru wa nyina riu niwe mama wa kamwana gaka niwe wagirwo gukorwo akioya magongona maria na igongona riria riagirire gukorwo rikirutwo rigie mukuire riagirire gukorwo rikirutwo ni acio na muno makiria kira kiagirwo gukorwo gigikwo gikuo ni kiaragio uhoro wa ati ni kweheria maguru kana ni kwengutia maguru uguo ni ta kuga arute igongona ria kureka aria me thutha wao mahituke kana marute magongona na bali no guo ni wega gukurana ati kahii gaka ni gakagia muka na koguo muka angikaracirio muka wa kahii gaka angikaracirio na maundu make mahingio ri ni agakorwo agararite nyina uria wathire okirine na kahii gaka niko karendwo gakariukia nyina na njira ya kumutua uguo ni ekurutirwo igongona ria gutigirira ati nyina ni ahoerwo kirathimo na maundu maya mothe matigwikwo maroretio kahii gaka tondu ndoiga mundu wagirwo ko akiruta wira ucio wothe ni guka we wako uguo ni kuga ni nyina wa mukui ni ithe wa mukui na ngoro no akorwo atari hori wira ucio no urutwo ni ya mama we no riu matuko-ini maya ni urathii ugakora wira ucio no wagire mundu ukuruta no karorwo tari kahii karia karendwo gathie gakaruta igongona ria nyina riu ciana ni irekora ni uiganire mamu wanyu ahuanaga uguo riu ugekora we ni we urendwo wike tondu ni tukinyite handu tugakorwo riu ni ta kuranwo turoranwo Kairo riu tukahuana ni kuranwo turoranwo na mutaratara kana makinya maria twagirwo ko tugikinya na nikio turacokia uhoro wigie kirira tukoiga atiriri Kairo ati hinde twatuire gutunywo unduire witu ri ciana na nikio philosophy ya Gikuyu yugaga ati ruru rutari njau ni kuhuka ruhukaga uguo mugikuwa kirera ciana ciake ri acireraga ciana ciake akirekaga ikurane uria andu agima mareka uguo hinde andu acio agima magakorwo matari hori ciana ici igakorwo ni cio uria ciagirire gukorwo igika muthungu nigetha atuhukie na atuhure ri akinyira handu ciana citu ciothe Kairo na ciakwo na ciaku tucitwaraga cukuru na makiria tukioya ciana tugicitwara boarding inde ithuĩ twathomaga twekaga kindu gietagwo art and craft tugaicohia meidori na tugeka tumaundu tuu tuothe tugeka molding tugathondeka nyumba cia ithiururi maundu macio muthenya wa umuthi ri mwana wa kahii wa muthenya wa umuthi atuitwo otari kigege ki thiini wa mucii ndangihota kuoya kahii thinje ndangihota kuoya banga aicohie munduri ukimengima tondu arutitwo wona afatara munduri athiaga nduka-ini akaugura hindi iria nginya system ya cukuru uguo tiguo yahuanaga riu muthenya wa umuthi uraũthĩrĩria ukona mwana ucio arakura ekigegea tondu ciana iria ni twatunywo tutirutaga ciana maundu ma unduire witu turutaga ciana maundu ma muthungu ati handu ha guthoka tuthomithie andu uhoro wa Nyamwezi people of Tanzania andu ha tuke tuthome uhoro wa ruthiomi rwitu rwa Gikuyu handu ha tuke tuthome uhoro wa Gikuyu na maundu ma kiuri tuthomaga uhoro wa Southern China tugathoma uhoro wa Shanghai tugoka hindi twathoma history twekaga history etagwo the people of Africa in about 1500 AD iyo niyo history ria yathomagwo mundu agioka gukinya class ya standard 5 ugoka ugathoma uhoro wa West Africa the people of Benin the Mandingos the Mandingaras andu acio the niyo history ya twathomaga today mwana aroka ndari kindu aramenya kimukigie mundu muiru oka arutwo uhoro wa mundu gwitwo kundu gwitwo uhoro America riu ni wona woka wajire guthomithia uhoro wa America Vespucci uria wa discover kundu gwitwo South America ni ndirateithikana ki undu ucio nduri undu uri ndege kuguo githomo gikekirwo gia kuruta gitari gitirateithia mwana ucio nigetha uranwo na iyo ni system
ya gutigirira ati gutire hindi njaũ citũ igakũrana ũrĩa maithe maitũ mekaga tondũ rĩu kana ta gaka hindi ĩrĩa gakuĩrwo rĩ mũndũ ta ũcio hindi aroria kĩũria ta kĩu rĩ system ĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩ thĩinĩ wake atĩ kũngĩthiĩ gũtuĩke kana nĩ gakuĩrwo rĩ gakinya hau gakinyũkithagia atĩa no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ kwahuana ũguo mũndũ ararutwo akire maũndũ ta maya mangĩrĩ mabuku-inĩ magĩthomwo macukuru-inĩ magakũrĩkana thĩinĩ wa system citũ atĩ curriculum itũ tũngĩrathoma mũmbaru ekaga maũndũ make atĩa tũngĩrathoma mũnjaru ekaga atĩa na mũgĩkũyũ ekaga atĩa nĩgetha tũgĩe na diversity tũngĩrathoma gĩkũyũ kĩngĩahikanire na mũnandĩ gwekagwo atĩa gĩthomo kĩu nĩ kĩngĩratũteithia no wanjĩrĩria kũnjĩra ũhoro wa ũhoro wĩgiĩ the great treks of South Africa the great treks wanjĩrĩria kũnjĩra atĩ 1836 nĩguo the great treks yokire thĩinĩ wa South Africa wanjia gũthomithio ũhoro wa Boaz rĩ gũteithĩka na Boaz na nakĩo nĩguo na nĩkĩo kuona na nĩtũrĩte mũno o ta ũrĩa mũndũ kũrĩa Gĩkũyũ mũndũ wĩ kũrĩa kũndũ gũgĩtwo Nandi kaunti aranjĩra Gĩkũyũ twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ ndĩ gũkũ Nandi na nĩ mararora maũndũ mao ma ũndũire na njĩra nene mũno despite their social status akanjĩra ũhoro wĩgiĩ irua na marũracio nĩ mararora mũno ithuĩ Gĩkũyũ nĩ tũrĩte mũno na nĩkĩo kuona nĩ ndĩroragĩra he handũ ngoragwo nĩ ndĩroragĩra ũkona mũndũ akuĩte itarũrũ ihato imĩiko ĩyo na andũ twehokirie atĩ wona mũiko mwega kana indo ta icio njega hihi ciumĩrio kamba-inĩ atumia Gĩkũyũ nĩ mombaga nyũngũ cia nĩ marĩombia nyũngũ o ta ũrĩa twĩrire ũgakora atĩ nyũngũ irarehwo nĩ atumia a kũndũ kũngĩ acio nĩ matũrĩtie ũndũire wao wa ũmbi ũcio wa nyũngũ ithuĩ o ta ũguo wakiuga nĩ twathomire ndũngĩikara thĩ wĩicũhie mũiko ndũngĩikara thĩ ũture kĩndũ no ũthirie ũgũre ũguo wauga hau nĩho twatereire ũndũire witũ niho twaterire maũndũ macio o ta ũguo uga nĩ wega macokio mwana gakũra agĩthomaga o akĩmenyaga gwitũ tũikaraga ũũ gĩkĩ no thondeke kĩhũthĩrwo gwitũ Kairo no nĩ njũĩ nĩ ũkũririkana nĩ harĩ nyũngũ twacutĩte na nĩyo tuonanagia thĩinĩ wa rogu ya documentary ona gũkũ thĩinĩ wa njata nĩ tũkoragwo na nyũngũ ĩyo no ngũmakia na ndiũĩ kana nĩ ndakwĩra atĩ nyũngũ ĩyo ndamĩrutire Kakamega tondũ Gĩkũyũ-inĩ ndamĩethete kũndũ guothe gũtingĩonekire nyũngũ ya mũthemba ta ũcio wona ndathiĩ ndamĩethera Karioko ndakonektirwo na mũndũ warĩ Western kũu nĩkuo kuonekire nyũngũ ya mũthemba ta ũcio nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno atĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ũngĩenda nyũngũ ta ĩyo ndũngĩmĩona wona wathiĩ na nĩkuo originally nĩ citũ kĩu ti kĩndũ gĩtarĩ gitũ no ithuĩ nĩ tũrenda kuonio kĩndũ kĩu gitũ gĩtikĩabata nona turenda kuonio kĩndũ kĩu gitũ gĩtirĩ na bata no wona wathiĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũu rũngĩ rĩ ũgakora kĩndũ kĩu nĩ magĩkĩrĩte hinya mũno na atĩ wakĩbatara no mũhaka ũthiĩ kũrĩ andũ acio tondũ ndauga ndĩmwenjeri na nĩnjugaga Kairo ndĩmwenjeri wa kĩrĩra rĩ ndĩraragia na mũndũ ũmwe wa rũrĩrĩ rwa Bukusu ndĩramaka mũno atĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Bukusu nĩgetha mũndũ atuĩke mũruithia rĩ we wa mbere mũndũ atuĩkaga mũruithia tondũ nyũmba-inĩ yao kana njiarwa-inĩ rũrĩra-inĩ rwake rĩ nĩ kũrĩ gwakorwo na aruithia ũguo noguo thĩinĩ wa Gĩkũyũ gũkorwo kũhana no kũrĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩruithia atĩ mambaga kũgũrũka nigetha wĩtĩkĩrio rĩ wambaga ũkagũrũka wona wagũrũka githĩ andũ matiĩkĩona nĩ wagũrũka nĩ moĩ mũgũrũkĩre mũndũ ũcio wagũrũka ũguo nĩ mũruithia koguo we wĩyanagĩrĩra na kũgũrũka hĩndĩ ũrĩrutĩrwo igongona nĩguo rĩhorera na ũkaharĩrĩria indo ciaku rĩu we nĩ wakinyanĩra kĩũngai nĩgetha ũruithie ciana ciao ũngĩrorĩrĩria na nĩ njũĩ gwĩka crippled ndakuonia Kairo rĩ mũndũ ũcio angĩrenga mwana ũcio akahĩnda uraga thakame tondũ mũndũ ũcio ekũneanĩtwo nĩ Ngai nĩ mũharĩrĩrie nĩ Ngai ũguo noguo thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ o mũndũ akĩarahũrwo na njĩra ĩrĩa arahũrĩtwo rĩ ũrĩa ekagwo ũguo nĩ mũndũ ũrĩa ũranĩrĩra ũndũire toguo Gĩtaũ na Kairo maranĩrĩra he ũrĩa tũharĩrĩirio thĩinĩ wa ũndũ ũcio na mũndũ wothe nĩ akũrĩkanaga o mũndũ nĩ gĩtuge tondũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno itũ ya maitũ Gĩkũyũ rĩ ĩ mĩhĩrĩgo 10 na we wĩ mũhĩrĩgo niĩ ndĩ mũhĩrĩgo ũrĩa ũngĩ nĩ mũhĩrĩgo koguo mĩhĩrĩga ĩyo rĩ mĩhĩrĩgo nĩ thingo na ithuĩ tũmĩtĩ tu
twakuhirigania kuhirigania nyumba iyo koguo hindi iria we uraruthiriria mundu ucio wingi wira uria hetwo ri wagire gukurana we mwana wa mugikuyu areragwo akirutagwo gwikurana kuu nikuo kwimenya nie ndiu njititwo ndiu andu aitu nia tondu mwana wa muturi athakaga na iriha mwana wa mugwimi ndari hindi ariaga ruga rwa gutega ndari hindi ariremwo ni guthondeka giterenge niguo angiko ni mwana wa muthinji ndari hindi ariaga kunyita kana kwamba rua o uguo mundu akuraga agikirutagwo iyo niyo thukuru ire yari kuo Kagnoro augire atiriri ati ugi wa gikuyu ri ti wa guthomwo ni ugi wa gukura ukionaga niguo koguo nginya gutiari philosophy ya kuga giki niki philosophy ya gikuyu ni ugakura uwi kiu niki tondu ni urakiona niguo nona ugiuma haha uthie kuria gugwitwa guku museum uthie Ruizirike auditorium ni bound of public ndithiaga kuu no uconoke muno Cairo ati ungithie kuu uge urenda kuingira haria indo cia gikuyu icokaniriirio ungiconoka Cairo tondu citingeiganira metha eno cia gikuyu ni nyingi ndo ciagicinirwo riria mwateire unduire urathi ugakora cia ikamba na cia matha ici hurite oguo ona itirona gwa kuigwo cia nduriri iringi ciothe na ndirakwira handu ungithie wona wathie kuo ri of course ni megwikurihia 10,000 kuingira kuo nigetha ukone no tondu ni fumigated rera riu ni ihinge nigetha itigathuke no wona waingira uge urenda kuona cia gikuyu na ndirakwira undu njikite ni nyingirite kuo tiga kimwatu kihau kinene ungiona ri kinene muno kiigana uu iria yari ya kugaragaria mundu specifically ndenda kuingira kuu nigetha ngone mwana wa kamiri na kuoguo ndarehire nigetha ngone mwana wa kamiri no ni ndaconokire muno riria ndaingirire na kuoguo ni ndoririe director uria wari kuu niki guku gutari indo cia gikuyu akinjira inyue indo cianyu cia gikuyu mwerirwo ti njega mugicicina no nduriri iringi ni ciaturirie na ni ituragia indo ciao umuthi uyu wona wageria gwetha mwai wa ite wageria gwetha muturi wa tuhiu muturi wa indo icio ona riu ni hindi andu mararahuka na Ngai atuteithie andu marahuke mahote gucoka indo icio nginya indo cia ciuga tariu no nyende kwirwo no wi handu na wona waingirwo mahena mbeo nigetha makwire mundu ra wi he handu he runguru andua gikuyu-ini runguru andua handu gikuyu-ini handu hakurite runguru andua rucio tuhure ngari tuthie ho tukaruone wona na indo ici ciothe ikuo ungiuma guku thie guoka biu gukora nginya micema ikuo ati kuga tutire na thumu ungithie githunguri kihana muranga wi ha uihuire thumu uguo uguo tutingiuga tutire gwa kuhanda no icio ni indo cia hukirio hindi njirigite gushuti documentary ri Cairo ri ndonanagia mucema ndende irio ciringi 3,000 no kirutwo mbegu ciaguo ndukae guka kuhandwo ndukahande ni mukabi arakwenderia kindu kiu ta ngurudi no ni citu cia kimerera to ni cia hukirio nigetha iratu iria cia thigari cigetwo tubunja nduari ni tondu ni irendo indo iria ihuke ati mwendagwo mwatua kuninwo muhuragirwo ruciaro rwanyu na kiu nikio kiratuma mwanake witu wa mugikuyu Cairo akirerwo ri muthenya wa muthi ararerwo akiheagwo njohi no maithe maitu mareraga mwanake makimugiragia njohi akigiragio njohi na tikugirie gutinda akihitwo ni kwirwo areretwo onetio njohi ti yake no nengeigwo hau ndagitikira kunyua umuthi nginya advertisement iria ci TV-ini ri irakuonia mundu aikara wega anyua njohi no ni mwana ni mwanake uguo ni guteo ruriri rurateo ati uronio mundu uria uikarite maisha mega twaraga ngari agaikara na hikia nana mamuthiurukiirie hau tari we gitugi akinyua njohi mwana ucio o rimwe meciria make makamuonia mau nimo maisha maiguru no kora mwana uria arutitwo ni kuina ni gwika uu ni kuhuthira hinya uu njohi tigana nayo no ti kwagera mundu ucio ndangiratugia uguo ni maundu ma marehagwo nigetha matutunye ciana nigetha matutunye ururiri nigetha matutunye ungai yes ni ngatho ndui wonaga mundu auma ni tondu wa agathondeka kindu ndi kana ona mawatho ma bururi witu ni makiagirire gukorwo makiregaregerio kana makirorwo tondu riri mundu no aumire na ugocio wake athondekere ndio teno
iraria itura niguo muthoni no ugakora mundu ucio ndanarekwo akinyukie ndironire kahii muithigani ndikwikana nironire kahii kanini muno kena ngari nene muno baraga gitwarithia na itha wa kahii kau ni aracokire guikio ngono na aratuirwo ndikwikana nironete ndu wa muthemba tocio riu ukona atiriri mwana uyu ni arerirwo oni ugutwarithia ngari ino kahii kaigana uguo ni karamenya no agakorwo hindi ria kahii koya auga oire ngari parking akawash na gikithie nayo bara no nuona ni ekirirwo mukana kana na ni ukuona ngirora na athungu na andu angi wonaga ihini ni muno na ciana nini muno ireka maundu utangiciria ati mwana ni ekuya nginya gatinga karekenjaga bara na karuta wira wako wa kwenja bara tatu hewoni waku uhoro wigi mawatho macio ma thirikari ugakora ni weka kaundu karamakia ruriri no gocio waku oturi no ni wakora we ni wahingwo Kairo thiini wa muhuro wa riwa ukorwo mawatho maita matano korwo na watho wa Ngai watho wa thirikari wa ruriri watho wa nyumba yanyu na watho wa kukiumbe watho uyu wa Ngai ri niguo wi iguru niguo ukarumirirwo na watho wa thirikari hinda tukwari uhoro wa thirikari ri twaragia uhoro wa niki kihokeirwo nduriri ciothe nguga ni nditigagira muno no ndingiconoka ngiuga ati gutire hindi hitiererwo ikarire gite itue cira wa ngondu tondu ndungituika uguo ni kuga atia ni ndaigua rwimbo ruinagwo no cio ni undu njui ngaigua ati hindi maithe maitu mathire githaka-ini kurwirira wiyathi na ithakari wona moima merirwo gutire kindu gia tuhu no muini ucio wa rwimbo ru ainaga akoria atiriri niki uranjira ngure githaka kakwi mbeca ikirite thakame uguo niguo muini wa rwimbo ru akoragwo akiina wona inawe agathenga na njira nguhi ni ati ndirenda kuga ngiringithania thirikari ndigatuguna nginya riria ikanyitwo ni mundu wendete unduira wake hindi yo niguo agakinyukia atukinyukithie mabataro maitu nigetha atwire atiriri mwana uyu uranengerwo gikari gikiri na ni rukengeri tombo wake ni uiganite guthie na ngari iyo tombo wake ni ukinyite handu ati tondu mwana ni aririra kahiu munengere nona tondu korwo mwana ucio ni egukinyukitia ithe ndaramuneaga ngari iyo tondu wa kindu kingi arenda kuonia andu uria mwana wake emugi uguo niguo arenda kuga no ona korwo no ohwo ithe no ohwo ri ni aingi muno mareka uguo areka no hindi tukagia na system cia gutwira uria turika tuikare thi twirane uguo turoiga Kairo ri ati mutaratara wa ureri ukoragwo hana u tariu ni ithaka nyingi muno ciena kanitha na ciena kuria kungi no kiama ni gwetha kiretha gwa kurirwo no gitingiona na ithaka ni cia thirikari na ithu turi ya thirikari niki kiratuma thirikari wona toima ha tuthie Murang'a tuthie kuria kungi o county o sub county kana o location ri kwagire gukorwo kwina githaka kiguritwo ni thirikari gia gucamania thuria cia kiama wona ndoima ha ndathire muru ngakora gikuo kuria kungi takuo uguo ni kuga twendagwo tuhuke tondu india twacemania kuu niguo gugakorwo kwina indio niguo tukoiga twi wiyathi twinaguo nona indio niguo tukoiga twi wiyathi no ndukae kunjira atiriri mundu ugwitwo Kairo ati ni kurera turarera unjire tucindane mwana waku uthomithirie kuria uguthomithiria na ni thomithiria wakwa macoka maiganane we ni uwi kwi mwana utagakua ona ni almost 90% matigathi ukirine maingirite ngari yo ranengagirwo kana kautaga tuwe rucio niko muthamaki niguo kau karanengeretwo bathi ngari yo tagatue we niko rucio muthamaki mundu ucio agakorwo agithamaka atia agathamaka na woni atakire kindu we oye kwaga niguo no ri mundu tanie urambite gukorwo ena mwatuko ngihithwo ciringire uracoka unjire ngitwara ngari te yo no njitikirie mwana atware niguo nie ngire na anake aru na ndingimetĩkĩria matware ngari ti mundu inginengera ngari ate na license yes okay yangiringa ngari andehere magambo kana aringe mwana we ni andehere magambo ni akiri ni thukumite yakwa niguo koguo ndinginengera mwana riu ucio wona warora ucio niguo ndirari uhoro wa ureri yes na system ino yothe iratuthukira tondu riri korwo andu ni marahota gucamania nigetha mahote kwaria na makinya maundu macio mothe tungira makinyukia niguo
Taru ngerekano njega hindi athuri macemania githaka-ini ri gutibati gukorwo ukinyuirwo njohi kuu githaka-ini inuka ukanyuire njohi kwa mwene igongona iyo akiri system niguo injiro kwa mwene igongona yes akiri we wina igongona akiri wo handite njohi kihanditwo muhirito wa muka wamirehe githaka-ini yake okay ngatho na wakithio ni mundu gwitwo Mungui Macharia wa Irungu aranjira mutambo-ini na ni aramukira kirira giki na njira njega muno. Hena mundu wa etagwo wa Karo kuma road engineer aranjira atiriri ati thengi ni guturirikania unduire witu mbere hau ha muiritu kuhikana indo ciake ni hakoragwo hena thina tondu ahanaga tariwe waguranire ona mangihingicana uria ari kawaida augaga mwanake athie niwe wamukorire agekirirwo tukuo twake karatathi akanjira ariria anake aitu tondu ni meremirwo mendaga shortcut ucio ni mundu gwitwo wa Karo kuma rodiani kuma engineer wakigua na nima hau hathiaga uguo ni ukwirwo ni ukuga ugicenjia TV na tiaku ni ana koraga kiriu ri ati ni turoraga ni kwa ukwegega no uraikaraga handu hakuhi na tauni mugathamira kuo muri eri mutirarikaga mutirenda kurorona kana ni kwa muiritu by the way scenario tayo ni atia kwagirire ni twethe nyumba ingi turi handu mwa itari imwe ya kuria turaikaraga ni thiini wa Gikuyu ugorani ni maita matano yes ku uthoni witagwo wa thugo muiritu araraciria rio kwao yes ku witagwo wa gukirania ni muiritu uragirire na nduracitio goko waikara nake ta mothoni maingi maria mekuo muthenya wa umuthi nigo mothoni ma ndungata ni maita meri na ni ngwenda gutariria tondu uguo urenda kuga niguo kuhana uthoni wa mbere wa ndungata ni hindi iria ungikorwo we wikwa mukaguo tondu riu wona waingira nyumba iyo ya muiritu ucio urahikia ri wikwao wikwa mukaguo na ni uraciara ciana yes wona waciara ciana ici ri wina option igiri option ya mbere ni ukaheo kanya ga kuracia koguo wina thiri ciana icio ni ciaku no uri okwa mukaguo hindi ya ukaracia ri niguo mundu aheagwo kihoto gya gutua ciana icio kana mugakorwo murikanire ati ni ukaracia no uri ondungata tondu wikwa mukaguo na riu muthenya wa muthi anake itu hau niho mari tondu we wethire muiritu wina wira mwega ukithie gwake agiuka na indo icio uguo wikwa mukaguo riu ugaciara ciana wina muhoko ni ukahota kuracia no ndungihota kuguthukira mutumia uyu waku tondu gitanda kiu mukomaga ni giake nyungu yo ni yake TV ni yake giti ni giake uguo mungikinya handu riera rihiu heri we niwe uneagwo kapepa bagi ugacekeha uthoni ungi wa gatatu ni wa ndungata na no kuri andu mahuana uguo uria witagwo ni Gikuyu mwendia rugia ati wikwa muiritu kana uikarite thiini wa nyumba ya mundu wanja na ni muraciara nake no gutire mwana uratua kwanyu muiritu atuaga kwao na ti marriage dikretwo nduru wathi kwao na nduru amutwara kwanyu muikaraga nake na ngiciara atuaga kwao ciana ici ni gugwita igwitaga baba ni undu wa father figure no we nduri na rights on emwe ya ciana icio ciana icio gutire nginya mundu ugagutua tondu ti ciaku koguo tiga hinya waku wendagia kou mucio ucio ri nduri wira ungi ni undu wikieha muno Kairu muthenya wa umuthi kuona ati ni turi na gikundi kinene muno kianake aitu a Gikuyu mareka uguo tumetaga donors riu isi makigwa ni donors koguo gwiciria makidonataga ciana to gutire wira ungi kou no hinya uhuana ithatha ria ihiga ria ithatha rikumuthaga mundu agathera no rio rigatigwo na rio ritigagwo rio riiro koguo anake acio mahuana ithatha riu ni andu matura na giko no matheragia andu angi tondu we ndari mwana ono mwakagia ni aria metagwo
murahuhu mundu ucio ni aria tura classify muthenya ungi turamenta ni mirahuhu mundu utari hari ari ni mukuo mutugu ndari kindu giake angihota kuonania ona emwe uge giki ni giakwa mwana ono akwa ndangihota kuga uguo nigetha tuingire category ya gatano ya mundu wanja ni mwitikirie thiine wa Gikuyu ahikie mundu wa njongi no ndangimuhikia murume muoyo no muhaka areke murume athie ukirine na athie ukirine niguo agiaga na mutumia uguka akarugamirira we tondu nake akoragwo na absolute rights akorwo na ihoto ciothe agatunya mundu wa njore ihoto icio tondu ona ciara ciana ri ikoragwo ikirepresent ni mutumia ucio taragia ciana waciciara na niwe ugage guciara nao mundu uyu muthuri waku ari mutumia mundurume in quotes na mationanaga nake ti lesbianism mationanaga nake niwe ura delegate mundurume uri guciara na mundu wa njoyo uguo ni kwiendia we utuike ngombo no kwanyu niguo gutwarwo ruracio ni ukuracirio ni mutumia ni nginya twetheria wega tutikana kore ni maugire muigire ni araugire no mahikanie no ahikie mutumia uri ungi uguo niguo kwana no twetheria twetheria wega na ni tuthiite wega nguona thaa inyetigitie ndagika 10 he mundu gwitwo ukunjira Kairo nengenagio muno ni mutarani kiuria giakwa ni giki Muiritu wakwa ni agite na murata muthungu riu marenda gwika uhiki na matiukite kuri ni ndeithe maikaraga Amerika jagirirwo ni gwika atia ikinya ria mbere aiko Muiritu waku ni arenda guka na nionete murata muthungu ni hakwa ndie na thina na gukorwo nete muthungu na tutingira ciana citu cia anake kana cia iritu itikahike kana itikahikanie na thungu wona Muiritu ucio agikonete murata we mundu meguturania na mature na thayo ni muthungu ri he maundu maria twagirwo ko tugiciria magire gukorwo magikwo we witheri ni ukinyukitie makinya ma uithe wa mwana ucio maria matangituika kihinga kwe mwana ucio waku na makinya mau ni maya he Muiritu ungikorwo ari mukuru gukira Muiritu ucio roka niguo tigirira njira ya Muiritu ucio mukuru gukira Muiritu ucio roka ni theru ndukae guka wa mukire indo iria cia muthungu Muiritu ucio waku kihiko kiu kirege kurugama tondu ni agarara mukuru wake angikorwo hatire ni mutumia waku ri we ni uhingitie maundu ma mutumia waku nigetha mahingure maundu ma mwana uria angikorwo ni urikitie gwika uguo ri toka thiine wanyu utuirie thiine wa nyumba yo yanyu tondu nikio kwari njurio ri ni hari hihi mugambo kana kirumi giatigitwo mutikanagie na ngwataniro na ndurire ingi na muno nyakeru tondu kwaya gukorwo maithe manyu mari mau ri na ni marumire nyakeru iria hindi ya marwaga ri ni utheretio ndu ucio Muiritu uria ndakae guka arehe muthungu na ni muthungu watigire warumwo ni maithe manyu koguo maundu mau wona wa menjera utigirire ni mega ri ukioya indo iria cia muthungu ri ukioya indo icio ciothe nigetha ucirehe utigirire njira ya ciana icio yothe ni nginyaniru kumanagia na hau Muiritu ucio wonoka ni atonywo ndugira ni atige guthie na muthungu acoke athondeke ekurumirira mitugo ya Gikuyu tondu ni arikia guthie na muthungu koguo Muiritu wona arikia guthie ruriri-ini rungiri ni atige gukururia mitugo ya Ugikuyu atware thiine wa ruriri-ini ruu rungi ni atikire ati we agucirio agitwarwo nja ni mundu watahwo kuu ni gutaha hindi atwarehe muthungu thiine wa ruriri-ini rwa Gikuyu kana ruriri-ini rungiri ni twataha ruriri rungi twarurehe Gikuyu-ini uguo mundu ucio kana turi muciara na tumuharukie Gikuyu-ini hindi ya Muiritu witu oka oyo athi ruriri-ini rungi kana athie kuu kwe athungu acio ri reke twitikire ati Muiritu witu ni atahwo ni athie haria na hindi turahuthira kiugo gutahwo ndirenda guhuthira uguo nigetha tumenye tutige gutigwo tunyitite Muiritu aria tene turenda arumirire unduire we muthuri uyu ndukae gweterera Muiritu ucio waku agagutue agorwa athungu matiikaga uguo ri tiga gweterera agagutue tondu weterera agagutue ri ukwanjia riu gwicokia mundu uria karemwo ni kurera ciana ciake agorwa athungu matituwa maritwa mau ni mageke uria gwika gwikagwo na githungu ni ngatho na he mundu woria atiriri na no wega oria inake Muiritu angioya indo cia muthuri we ni kuri mahataga nyumba magatiga uguo ciothe atware kwao hau hangithia atia ni wega muno Kairo
Muiritu na kiu ni kirira kiega muno ucio ria kiuria kiega muno Niguo. angioya indo ciaku ukure uguo nake mukagu acokie kirori na thutha akuwe indo icio ciothe cie nyumba iyo atware kwao arakarite Niguo. arakaruka acokaga arungie gutire kindu gicokaga onake icio ni ciorera angirakara thiini wa ngari iyo ekire ng'ombe athie nayo kwao Iyo ni atwara kwao. Iyo atware kwao onayo ni orira ndagacoka Ni gatarwo handu na ndiri handu igatarwo ruracio-ini tondu tiwe othiaga kwiraciria Niguo. koguo kiria giothe ataha na ndirenda kuga atumia matuike matahe au no amahethi mahota gutuika miitu ni twerawana magitukue indo cio au mogutahwo no homa ni ati atwara ona ruracio kairu nginengera mukaguo munengirigana kio twarire baba wanyu itibatie gugatarwo handu thiini wa ruracio icio riu ni ciatuika mbura na icio ni ciorera uthoni na gikuyu gitingiona ta hari undu munene wekika nikio gikuyu kiuga uthoni uragira njogu aiko uragira njogu ri na njogu ndingiiganira muhuko ri na riu urenda kuga ngirigana rimwe ni nyingi na uragira njogu koguo ni ciorera ni ngatho no wega tumere atiriri no harigia na thina gutiri hindi mutumia angigikua indo ciakwa ciothe tware kwao tucoke acoke na ni megucoka atari iyo nyumba ndigia thayo kana atia muthoni ona batie kuga atiri kai wona warikia kuguraria mundu ri mundu ni ahonaga no kirema ni gituraga na koguo kirema ni kiririkano na kiririkano giki no ukione tariu ndaruthiriria haha uguo ndona nie ni ndariragia githaka-ini kireti na twi kuu ni twarutaga uni wa mitundu na tugecina tharari nigetha tumenye kana tukirua ni tukahota kugia no camba wa kumire no kirema giki miake yo yothe no ndikionaga gikandirikania rugano ruru ruothe guku guothe nginya haha urona nditemete uguo ndetemire ngeicũhia kabenjo tondu ndiakiuĩ gũicũhia na ndiumĩte nyonete kanyũi koguo ndeka ũguo gakĩndema atĩ kĩrema kĩu gĩkũririkanagia koguo hĩndĩ waikarĩra gatĩ ũguo waigua kahoboka ũkaririkana mũkaguo nĩ ũĩ we ndagũrĩte itĩ ũkĩtwarĩra maitũguo koguo ũngĩgathiĩ kũu wone kĩndũ nĩ ũkaririkana ici nĩ iria ciatahirwo nĩ mũkawa nĩ wekĩra mũrũme guo kĩrema gĩtagathira na egũtũra ũguo na no ũkinye handũ ũrekere mũndũ no ndũkariganĩrwo na nĩ ũgwati mũnene mũno nĩ ngatho nĩ tũgĩthiĩte wega na ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno mũthoni na mũndũ ũgwĩtwo Gakuhĩ wa Ngano aranjĩra mũtambo-inĩ mũno na akauga gĩthomo nĩ kĩega mũno Kĩriũ wa Reuben onake nĩ ndamuona ona gũtuĩka ndagĩka citũ cigĩthiĩte mũno wa Faith nĩ ndamuona o rĩngĩ akauga nĩ ngatho nĩ mataro mega mwendi kũmenya kĩrĩra na nĩ gũkĩenjera twenjere kĩrĩra gĩkĩ nĩgetha tũgĩkĩmenye Ngoge kuma Ndaragwa aroria aranjira kuria Muiritu twi hamwe muno wega ta wega so ni njega muno kuria Muiritu na ni kuraihu ona kugu guo Naivas kiria Nyahururu uthiete na kuu wandura ni akenio ni kirira kienyu na ithuĩ turumirire tutikagere kawaru shortcut okay mundu witũ Kĩuri wa Reuben aroria atiri arikuria Moro akauga okay ageithĩrio mũtarani na arutani acio na akauga nĩ wega mũno tondũ wa kĩrĩra kĩanyu nĩ kĩega mũno nĩ ngatho mũndũ wanjĩra we need to work hard Kairũ cause inaonekana maithe maitũ nĩ magĩteire makinya na tũgakũra tũĩ nothing about our culture acio na nĩ marĩguo kũrĩ tũkũrĩte aingĩ moĩ matoĩ ũndũ o wothe wĩgiĩ nĩkĩo tũrora ũgakora ndũrĩ ũndũ ũĩ we ndũĩ ũndũ wa ũndũire ona ũrĩkũ ũrũmagĩrĩra kĩu wakũrĩa nĩ ũĩ mũthoni ona rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ rũrete gũcenjia tondũ nginya mũciĩ ũrakora ciana iraria ona ti Gĩthweri rĩu kĩrĩa tũĩ nĩ Gĩthũngũ ona ti Gĩthũngũ kwĩna ĩno rugenge ũgakora cengi ngĩona ĩho yũkĩte nditũ mũno ona tigeria rĩu itũ rĩu tigeria itũ ĩngĩ rĩu nditũ mũno ũrakora mũndũ arakwĩra kaũndũ rĩu ũgakora maũndũ marathiĩ no kinyĩrĩa tugire ĩkinyũkagia mũtarani witũ ũngĩrũthĩrĩria kũu rĩ kũu nĩ kĩndũ kĩrĩa twĩtaga nĩ gũcoronga nĩ kũhitha
na undu ucio wothe uroka na ni uria wiragwo wa rika rimwe tondu riu we wona warera kaundu kau mwana uria wi hau wona wa mauga kiugo kiu ndaririkana ndiroiguire ana kau mauga ni una manchu riu ni ona ndinamenya ni atia moiga no moigwa ni gikuyu riu wona wathikiriria ciugo imwe ukamenya riu uyu ona acio me hau thutha ri megukura nao moi ati riu taruo na ringi marari uhoro wakwa na ndiramenya riu koguo megukura mahithite no riu ruriri rwa gikuru thiomi rutire na thina ni mahithe no tuhuthagira indo ingi kindu urari uhoro wake the figurative no ti kuhuthira ruthiomi rutaramenyeka kuria ruroima no ti kuga ati mugikunda importaga ruthiomi aca maundu maingi muno mekuo ma ku import ruthiomi no rutibatie gukorwo ni ruthiomi ruguka ruterwanyu tondu ruru ruroka rute ruterwanyu no tene ni ngumenya andu ona nake kana athuri mangi andu mangiendire gukinyia ndumiriri na hihi ni marona andu acio tuticemania ri itikio wakoraga maina nyimbo maciikira matuma ndumiriri ona nyimbo ona ucio niguo hinya wa gicandi gucanda mekira nyimbo icio maundu maria marenda mathikiririo na makinye ni ngatho muno ni ngatho ni kirira kiega ici ni nyingi muno muthoni tutitogorania nacio tutierikio muri no nyende kuhoya thinjo ni tondu wa we watuma ndumiriri iyo tware mo kumihutia ngwira muthenya ungi ngai witu no agatuhe mweke nigetha tukorwo tukihutia ndumiriri icio niguo tondu turi haha na ici njungwa ngai witu ni gututeithia no tugugicikarira nigetha tukirumia cia ruriri ngona ni cihanda tha 4 tutugie uhoro no uhoro tukuga na mutarani ni areka wega muno gutubundithia kana gututhomithia o kumoha aria kuma mwana aciarwo ona ataciaritwo niguo nari tunyite o kaundu wa gweta uhoro wigie rucio tondu urarora generation ino tukiri ni tugakinya handu ni ithu akuru ni ithu tutoikirira tukagayana na ciana cia hindi iyo thengio muno mutarani na Jumatano yukite no tukagoma noro haha kuma thaa 2 nginya thaa 4 cia rucine no mukiuge horo ni ngatho muno muthikiriria witu ni ndakena muno ni gukorwo ri hamwe na ithui na gutweterera guku kwa Jata FM utheri wa ruriri ngwiraga ni utheri wa ruriri tugaikara haha thi tukarunga ciegi ruriri tugathererwo ni maria tutoi ngai witu ni gututeithia nigetha tugikinya rika ria aya maratuhekirira na ria akurangu matuheaga kirira na ithuĩ tugakorwo turi na kaundu tui tungihenjia irigoka thutha na ciana citu na ni ngatho muno ngukwira wakira ucio ungi ni tukoragwo haha muthenya wa gatatu cihanda thaa 2 cia rucini ukinyagia thaa 4 tugakirunga cia ruriri na ni wega ugakiririkania ucio ungi no gathie twirane uguo na nigetha uhoro uyu ugie na urugari ni ngatho muno ni Kairo wa maitha na ngukwira tiguo thayu na nengere mutarani witu nigetha nake akiugie uhoro tuthie uguo ni ngatho cia mwanya mwiroreri witu na muthikiriria nie na nie ingikwihoya witikire tutigane tondu thie na wega na tigwo na wega itigiragia andu makonana mwene nyaga tonu ogayanagia mahinda angigatuhe kanya kangi kiumia giki kiukite tugathie na mbere na kurunga kirira giki kia ureri toguo muthenya wa umuthi twaruthiriria ureri uria mwana wa Mugikuyu areragwo na ungai tuone maundu mangi maria mwana wa Mugikuyu amurikagirwo akirerwo nigetha hindi iria aigana agatuika wa gukaga gukamatiga na riu nginya hindi iria ihinda riu kana mahinda mau tugakinyanirio ni nyene mutigwo na wega na ni ngatho cia mwanya.